Rĩngĩ mũndũ ũmũthurĩte. Nĩguo nĩrerigagwo atĩrĩrĩ, police station ĩyo yao nginya itũra rĩao arena kura ĩmwe. Ta imagine, ta imagine nginya mũthuri wake atembu Nginya atembu. nyina, nginya sister ciake. Lakini ũcio ndũgakũmakie. Nginya kĩo tũmĩona ĩ Ndũgakũmakie hau tiho tũrĩ. Ithuĩ twĩ mbia-inĩ. No nginya tũreka tũrĩkĩrĩaga borithi kana tũrĩrĩaga Kĩrathire kũ? tũkarĩcaga. Ĩ, rĩu tũgwĩka ũguo ĩ, tũkũmuonia ithe ndũraririkana atumia arĩa twarĩ nao 2000 kĩama kĩrĩa gitũ, tũkũmuonia atĩrĩrĩ, hau police station ĩyo ya kwao hau kwao Kĩboe nĩwe ararindĩte na kura 2500, nĩguo bomu ĩyo ya 34 ĩronania. Arabu ũrĩa rĩu ciarĩ kũu police station-inĩ tiguo cierirwo, tiguo ciathomirwo, ciathomirwo ena kura ĩmwe. Ngari wendetie ĩmwe kwa ĩmwe, ngari ithaa atĩ ũkĩthiĩte gwĩka campaign plot ũkendia nakwĩra nani nĩ augire kuma ũmũthĩ kwanda kagũra kĩndũ mandĩka na rĩtwa rĩaku tingĩtua mũndũ mwaro ti ũkĩnendia tondũ nĩ wandĩkĩtwo nacio ciarĩ ciaku in the first place. Makothe ndungikena. Ah, ambokire sijaachana na wewe. Huwezi penda mimi nikienda dhuru, nikipata kitu. Nĩguo ndũrĩtwo nĩ rĩrĩ ũgĩũka tũkĩthiĩ nomination nomination na nwa nĩrakwĩra ng'ino wa wairi mũndũ ũngĩcinda kĩndũ nakwĩra ndũngĩcinda na nwa nakwĩra ka ndũngĩtobora ngĩkwĩra wega ndũngĩcinda ng'ino wa irimu. Watiwe wake nunu. Ah, ambo tige mbarie nina ningu nukwenda thiĩ si niwe umenirudisha nikae hapa tuongee, eh? Nomination wathi wacindwa ĩ na we mũkia mũno Ruto wa ng'ondu tekena rugama anga anga inaitwa independent candidate mũkia rĩu arũgamaga wĩ number 15 warũgamaga ũcinde ũ anga nĩna ndariri ya gũcinda anga nĩna ndũĩ. What is wrong with you? Ndũngirakena ũrĩ mbere ya arũme arĩa angĩ ngĩkĩte atĩa? No ndingĩkena ũcindĩte nikangwĩre by the way ũkaga gũcinda ndũĩ. Nyambe njoe thimũ. Twambe ũce thimũ nũ ũrĩkũ ũravũra mbotigane na thimũ icio nĩcio thimũ iria irakũngũtũra tondũ ũvũragĩrwo thimũ ũrũgĩte kũrũga. Rĩngĩ kagũre akĩaga kuoya thimũ yakwa. Ndaroca thimũ. Ndikwĩria mũngĩ ũcio ena stress. Kama kena stress karakua. Stress. Karakua We, kau arĩ. Njiguaga Embu mugaga atĩrĩrĩ, ũkĩmeria mũkuha ĩ nĩ ũmenyaga kũrĩa Kũrĩa ũkaumĩrĩra. ũkaumĩrĩra. Ĩĩ, rĩu kwoguo akorwo na stress kana akorwo atarĩ, Nacio. No nginya tuoe kĩrĩa tũkuoya. Wakĩringa ndũrĩ thaĩ. Hai, ndirĩ tha na mwana itaciarĩte niĩ. Pesa kwanza. Ah, nĩ campaign manager wakwa. Campaign manager tamba ũtigwo rĩu ũragweta campaign manager ũyũ ndarakũrĩre ta biscuit atagũgũtigaria nae kĩndũ. Kũruta Campaign manager tondũ we ũrathiĩ na magũrũ ĩ campaign manager ndio nĩ ena ngari njerũ. Chayo nĩ Lexus. rũni, nĩ karũni aroire. Nĩ rũni iwĩra ico Ai, nĩ rũni aroci. reke tunyambe. Wĩ mũritu mũno we. Halo. Kagũre mheshimiwa Kagũre wa Makothe. Hi, kora kĩaria wĩ down atĩa mũndũ? Kũkĩaga kũthiĩ thĩ na nĩguo nginya maũndũ manditũhĩire haha. Ndĩrenda gũkwĩra Kagũre nĩ kũiywo ũraiyirwo. Ndagĩka ĩno twĩ haha na Wangari tũnyitĩte evidence ũguo. Atĩ? Tũkenete. Maheni. You have to cheer up. You have to cheer up. I'm telling you. Ndakwĩrire ndĩ mũcori na Wangari nake tunakuanga hapa. Ũguo nĩ ndĩrahotete. Fomu ĩno ĩ tigana na mau ndũreke Wangari agũthomere. Ĩ, reke athomere. Yani yani mwĩna fomu icio biũ. 34 A na B. Mathengio. Thengio ma nĩ kũndũĩrĩra. Nwĩsĩ wathomerwe atĩ Runyenjes waina 700 fomu ĩno twĩna cio thaa ino irathoma waina 30,000 kura iria wĩna nacio nĩ 30,000 Manyata nakuo wathomerwo waina 900 ino twĩna cio thaa ino ĩrauga waina 40,000. Ĩ nĩ wai mũcindu mũndũ wakwa tira stress. Yani yani mwĩna fomu icio biũ. Wĩkuo sawa. Ah, mundu akwa sawa. Wi mucindu. Aya. Sawa. Kenete. Ah, kenete. Noigua gũkũ ndĩra kũrĩa Runyenjes mahete kura magana mũgwanja kũu ndĩna 30,000 manĩrĩire 700 na ndĩna 30 fomu-inĩ. Tiga ngwĩre ng'ino irimu. Haya ndũraigua rĩu nakuo kũngĩ atĩ nakuo rĩu ndanĩrĩirwo kura 900 nakuo ndĩna 40,000. Ona icio ti njiganu, ndĩ mũhotu please. O rĩu nĩ ndũrathekera. Let me tell you. Tiga ngwĩre ng'ino irimu ũndũ ũmwe. Mareke ngwĩre tondũ Ngai Ikara ũrĩa thĩ. ĩ Ikara thĩ. Ngai ũrĩa ũiguaga marĩa marĩ hitho-inĩ atĩ niĩ ũrathekera kĩ hau ndĩna kesi ya Ikara ya thĩ. ya gũfight Ikara thĩ. ndĩna kesi hau. Atĩrĩ nyina irimu. Nenda gũkwĩra ũndũ. Ndakwĩra niĩ ngũhũrana ngũthiĩ magoti mothe nginya ngũthiĩ nginya ndĩrenda gũthiĩ Supreme Court nĩkuo ngũthiĩ. Atĩrĩ nĩ atĩrĩ nyina irimu. Kai. Na ũndũ ũcio ngũkwĩra mbeu za thongo makiuga you can take it to the bank. Okay? Ĩ kaũndũ kau ngũkwĩra eh? Nyina wa irimu let me tell Ũndũ you. ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ Makothe wĩira wa ma ũrĩa ũranjarĩria na ũrĩa ũranitiriti nĩ kuga atĩrĩrĩ ona we you are not, you are out there not for Rĩu kũramenya nĩenda gũkwĩra atĩa? Hihi kĩnjĩre. Nenda gũkwĩra kaũndũ karĩa ũgũtwara banki. Nyina wa irimu tiga ngwĩre. Na gĩkĩ nĩ kĩboto eh? Let's rĩu nĩ therũ aside na ũru aside. Nyina wa irimu anakoroka mũracindanaga na agũrũki. Ndũngĩracindie naye mũndũ ũmwe bau. Kũu ĩti kũnuma. Kũu ĩti kũnuma. But let me tell you. Reke ngwĩre Makothe. Eh? Ngai wakwa ekũndũĩrĩra na nĩ ekũndũĩrĩra. Ngoja. Atĩrĩrĩ wakĩringa. Ĩ mheshimiwa. Ũranjĩta mheshimiwa ta kũnjiga igũrũ igũrũ. Eh? In fact ona rĩu nĩ ndaigua ta ndĩ mũndũ. Makothe nĩ arakĩnyona. Haya, rĩu rĩ mũtigĩke ũguo ĩ. Mũtikĩnjĩtĩrie ga taxi na hau mũndũmĩre na haha. Atĩ tũgũtũmĩre taxi. Nĩ ũndũ wĩkũ? Niĩ ndĩ o mũciĩ kĩrĩ ndĩrauma. Ithe wa ciana ndarĩ kuo. Ta, kwanza nĩ athiĩ na nĩ njũĩ nĩ njũĩ rĩu athiĩte. Ah, reke tũgũkore handũ ha gũtinda tũgĩtũmana taxi reke tũgũkore kuo rĩmwe. Ĩ ũkai. Ũkai tũrĩkanĩrie gũkũ ũkai twarie rĩu ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya. Ah, give us just 10 minutes. I have to fight. Oh, ni reke ngwĩre. Ngũrũa, tauga kũrũa. Ngũrũa, metĩkie nĩ niĩ. Niĩ ndiũĩ kũhotwo nĩ ta kuga atĩa. Angĩkorwo no manjie kura ta icio rĩ. Eh? Kura ta icio mangĩnjia rĩ, mangĩkorwo makĩenda atĩa? Thengiũ ma andũ akwa. Sincerely inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ andũ akwa. Atĩ no nguire mũrĩ mbabu. Thengiũ ma. Ĩ ũkai, ũka ũka. Okay, okay. Hĩ, Ngai ma nĩ ũnjũĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, roho waku mũnyotokia, niĩ ndikahũta kana nyote. Ĩyo mbunge niĩ nĩ ndĩraingĩra. Mheshimiwa Kagure. Ndakwĩra nake Makothe ũguo arĩ nyona ũguo akarigwo atĩrĩrĩ, surely ndiũkaga na ngari ĩtahana ngari haha. Ndigũgũthirĩkia no nĩ mawĩra wa marĩ ũrĩnyonaga ũguo ũgaconoka. Nĩ niĩ ũranuma ta kĩĩ niĩ? Fine. Na ciana itirĩ bithi no nĩ njũĩ kũingĩra ũguo mũcara wa mbere nĩ tũraheo. Ũgĩka ũguo anga rĩ Ĩ. ĩndũĩ gacaimba karĩa kana harĩa karĩa kaĩgwĩtagwo ka kwao. JB. Yes, kwa JB. Kamwana kau ĩ thiĩ ũkere ngakũrutĩre form icio 34 34A na 34B Okay. na ĩna logo ya IEBC. Nĩ koĩ ũrĩa twĩkaga. Ona mbia nĩ gũkera. We ndũkamake we thiĩ ũkere gakũrutĩre fomu icio. Weka ũguo ĩ kĩhanyũke kĩhanyũke Nginyũre. caimba ĩyo. Ĩ hanyũka. Ndĩkera. Ĩ sawa. Sasa daddy. Sasa bona baby sasa. Hata naweza sema niende, niende na niende na niende. Hata shule si lazima niende. Hata viatu sina. Like, hata sabuni yenyewe sikuwa nayo nikikutoka shule. Tema mwenyewe. Hizi reason. Shida zao ni zetu. Sasa hii mateso. Mateso yote sana ya nini? Nimefanya nini mbaya? Hii pesa. Ta shule sitasoma. Sitasoma. Munde ni asia skuru ira vingura. Babu da ukora tu mbere mu. Ai twambĩrĩrie na kare kana? Tuthi tugakore kamu. Tuthiĩ biũ. Niaje Deno? Niaje? Niaje? Kwani unaguaya ama? Kwani unaguaya ama? Unajua hiki ni nini? Toa do. Toa do. Mboga biscuit. Toa do. Utambia. Toa do. Patia do. Kuna do? Patia zote. Unanga hiyo hiyo. Zimeisha au hazijaisha? Kuna zingine bana. Mtange mvuko tu wengi. Kuna zingine, kuna zingine. Eda. Utasionde. Kuna zingine ama tukuperembe? Hawezi kosa zingine, kuna zingine. Jiperembe huko tisho, huwezi kosa do. Toa zote. Toa zote, mama kiri na kiri. Toa zote. Mundu. Na watu tasionde mundu. Umetoa zote. Tutambie sionde uria. Tutanga. Toa zote. Hauna zingine. Sasa kile mundu. Naona hizi kandu mundu. Tutambie sionde kana ngukombe na sionde. Toa zote. Tuli. Mwezi wene Ndio mrodi mvuko wa thutha uria. Mvuko wa thutha. Unajua hiki ni nini? Murutu cia vuva. Umetoa zote? Thutha murutu ndinaona ukiruta cia vuva. Toa mifuko nje, toa hivyo yote. Icio ya vuva gutiri. Hauna kitu kingine bana. Ungetoa zote ama zimeisha? Hata ine. Hata kwa socks huwezi kosa bana brother. Unajua hiki ni nini? Hata kwa socks. What are you doing to my brother? Unajua hiki ni nini? Nyamaza. Kaa chini na nyamaza. Unajua hiki ni nini? Unaona hiki ni nini? Patia pesa yote. Leta pesa yote ile uko nayo. Teni pesa zote zile mko nazo. Sina pesa. Hawezi kosa pesa. Hizo ziko huko kwa hiyo mfuko. Leta pesa zote. Ni hadi kachi. Leta zote. Haraka haraka. Leta pesa. Tuko raruta manuthu. Leta hiyo ingine. Raruta na manuthu ma. Raruta manuthu ma andu riu. Rutambia cionthe. Leta hiyo ingine. Leta hiyo ingine. Na muache bag. Rutambia cionthe. Leta, toa bag. Aya, rutambia. Toa bag. Leta bag. Bag hizo. Tuacheni bag hapa. Unaona hiki ni nini? Tunaambia sienge. Tuacheni bag hapa. Teni bag. Tunaambia sienge hapa. Teni hapa. Tunaambia sienge. Amuende. Muende kabisa. Hivi toa bag.